mangĩcũngĩrĩria gĩconoko gũkorwo gĩkĩhumba aruti a wĩra na makĩria ahũri a biacara thoko-inĩ itiganĩte. Ta hũra mbica ta ĩno kuona atĩ nĩ ĩgũmĩire thoko ya kaunti ya Bungoma, kuona atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa thoko ĩyo yakorirwo ĩkĩrugũrio, cioro cia kaunti kana cioro cia thoko ĩyo itirĩ ciarugũrio. Ũrugũri ũyũ wekirwo nĩ gavana wa hau kabere Wycliffe Wangamati, na gũkinyĩria rĩu gũtirĩ gĩtũmi o gĩothe kĩrĩa aikari na makĩria ahũthĩri a thoko ĩyo mahetwo na ahũri biacara cia gũtũma kana cia gũkorwo makĩeretherwo nĩkĩ gĩtũmĩte thoko kana gĩkoretwo gĩtũma cioro cia thoko ĩyo ikorwo ihingĩtwo. Rĩu nĩmorĩtie thirikari ya kaunti ĩtĩkĩre kũmahingũrĩra thoko, kuona atĩ nĩ gĩconoko atumia na makĩria aciari arĩa marĩ mwena ũcio mekoraga magĩthiĩ mĩbutĩti-inĩ gwetha handũ mangĩteithia. Sina uwezo baba, mimi sina uwezo yoyote. Hawa ndio iko na uwezo, wananileta hapa kujua kuamrisha hii choo ifunguliwe. Unasikia? Wananiamrisha ni wanaleta hapa kuamrisha hii choo ifunguliwe, sitezi kusumbukana. Kwenda huko ni kuanga shita kwa hawa, nikienda huko aibu na washika. Hii choo tufanya na maana gani ndio tunafungwa? Tutafungua lini? Sisi wamama wetu hata vile mnasimama namna hii, mnaona manguo zao zinanuka mkochoo kwa sababu choo zimefungwa. Chusi wale wenye wanafuatilia mambo ya bunge la wananchi ya Bungoma, mlipata sisi watu ya soko tumesema leo saa 11 tunafungua hii choo, na tafadhali tunasema namna hivi, wamama wetu wawezi kochoa kwa manguo na choo iko hapa. Choo hii ililetwa kifunguo samani sana. Hiyo ni kuonyesha contractor walimaliza mambo yao. Kifunguo iko hapa na hii choo inatumikwanga na watu watatu tu. Wangamati. Na Wangamati alipotoka hii choo haijafunguliwa. Sasa tumeona hata wamama wenyewe wamepika kelele, wanataka tuwafungulie. Rĩrĩ mbura ya El Nino.